Thiini wa ibuku ria Johana 4 kwambiriria muhari wa 23 nginya muhari wa 24, Jesu Kristo akiuga ati ihinda niriroka ona ihinda riu nirikinyite riria Ngai we mwene agukorwo agicaria andu aria mari muthathayagia na roho. Nikio murata wa Ngai TV turi kurehagira tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaya iria iri gukinyagirira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano ciihanda wega thaa 4 cia rucini oro nginyagia thaa 6 cia miaraho ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi wa John. Nitugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma urikuini wa ngoro citu twi hamwe. Nake Daudi agitengerera ngurunga-ini ya Adulam hindi iria ehithaga kumania na thu yake ariwe muthamaki Sauro. Na ithuĩ nĩtũbatie gutengerera hari Ngai tukehitha riria thu citu ciatuika cia gututengeria. Nikio tuharĩrĩirio mahoya ma kwĩhitha hari Ngai witũ maria magakorwo tariki 6 mweri wa gatatu kuria Theophilus Church Njatha-ini magitongorio ni our Archbishop John Githire kuma thinacara cia rucini o nginya haria roho wa Ngai agatukinyithia. Muri anyite ogeni. Thaburi 5 muraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa gugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona. Andu ingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugĩa na meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie, ithuĩ tũĩ wĩ mutheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia, tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga. Atwethi no marĩ noga na no marĩ huruka mbĩrĩra na ihinda riao ria guthira ni ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguuririo ati turitoragia Saitani, turitoragia Damathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuiguirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wako, Ngai no ujiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambiririo nginyagia wa gatano wana ciihanda thaa 11 cia rucini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Eno ni murata wa Ngai TV.
kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo igoe igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wetĩkĩra tono nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma wĩrorere imaũthĩ ma andũ nĩmereke Ngai wakwa njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kũrĩa theru ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo igoe igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wetĩkĩra tono nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma wĩrorere imaũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũigũrũ. Theru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake gotha na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ
maithe magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukanio rĩitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenya ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo.
guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa,
na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtheria ti therũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova, rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ, ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova, rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai, tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe Roho Mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra Jehova, no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na womenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtaarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtaarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ, o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano,
tugithaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩ we Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma thuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo
arokurathima. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa igie irio. Tangeria yoguo muone uria onanie gwika, muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru, ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira nĩũndũ wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Na thayo eweri hediria maundu maritu hari kana hediria worwo ni hinyari wihithaga ha. Nie ta Kansura Jane direnda gukunyita ugeni thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria tugakorwo namo mweri 3 wa 3 na nigetha tuhithwo uhitho-ini wa Ngai guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini maria tugatongorio ni Archbishop John Githire. Ndukanateire, tell a friend to tell a friend. Nitugie kariko. Thaburi 5 mũraini wa 3 ekuga atiriri: Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o ruciini, uhoro wakwa ngugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarĩra ya mahoya ma ruciini ihaha na murumo mweru. Umuthi ngikorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno ni mũrata wa Ngai TV.
maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
nginye muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani Ngai witũ arogocwo mũkĩrĩega ariũ na arĩ a ithe witũ mũrĩega atirĩrĩri bũrũri
niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ na ndĩ na hinya wa Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake, na ngagĩkena nĩ tondũ wa kũmenya nĩ ihinda ndaheo nĩgetha njuge Jesũ nĩ Mwathani na njuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtĩithie na tũmũgocithie. Ngai witũ atũgitĩre, Ngai witũ atũmenyerere na tũtigithũkanie na ũru wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ na mbara ciothe cia wikendi ĩno. Ngai atũhotanĩre na Ngai atũhithe mũno handũ tũtangĩhota gũkinyĩrĩka nĩ thũ. O harĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ karibu sana. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, Jehova Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai iroge igũrũ rĩanyu na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Kwĩna hinya na kwĩna ũhoti thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, ĩrĩa ĩhotanaga, ĩrĩa yaragia o maũndũ mega. Ũguo Ngai witũ amũtoranĩrie mũno na mwĩke wega. Niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩingĩ kĩa Jesũ Kristo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli 4 raini ya 32 harĩa twakinyirie, na nĩgetha tũigue Nebukadnezaru nĩ athengio thĩinĩ wa andũ, nĩ arindũrwo, nĩ atahwo ũmũndũ-inĩ, atwarwo kũrĩa gĩthaka, tũtaũkwo, tũmenye, tũhĩganie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, na we nĩwe Ngai wa Ngai cia mĩthemba yothe. Kwĩ Ngai itaragia, Ngai itahihagia, we ndũtariĩ ta icio. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We ndũrĩ Ngai ya fiber ĩrĩa ĩthamagio, ĩrĩa yakagwo ĩhana mũndũ mũka kana mũndũ mũrũme. We ndũrĩ Ngai ya ihiga ĩrĩa ĩtoimaga harĩa ĩrĩ, ĩrĩa ĩkuagwo. We ndũrĩ Ngai ya mbaũ ĩrĩa ĩthondekagĩrwo handũ kona-inĩ na ĩgatũgĩrio, na kona ĩyo ĩgatũgĩrio ta kĩgongona, no ti kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ, nĩ kĩgongona gĩa gũtũgĩrio mũhuro wa riũa, kĩohoi wa mĩhianano. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ndũtariĩ Ngai icio. We wĩ Ngai ũcokagia mahoya ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku. Wĩ Ngai ũtũgitagĩra na nĩ ũngitĩrĩte na ũkagitĩra athuri na atumia na anake na airĩtu. Jehova, ũguo wĩ Ngai wĩ muoyo. Wĩ Ngai ũiguanagĩra tha, nĩkĩo tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũhuro wa riũa, na gũtirĩ Ngai ũngĩigananio nawe. Andũ manageria gũkũiganania na ngai cia mĩhianano, no ndũngĩigananĩka na ngai cia mĩhianano. Andũ manageria gũkũiganania na ngai cia fiber, ngai kuagwo na hurumbarũ, no we ndũngĩiganĩra. Ona mĩgithi-inĩ ĩrĩa mĩnene ndũngĩiganĩra, atĩ ũkuo na mĩgithi. Ndũngĩiganĩra ndege-inĩ iria ikuaga andũ arĩa aingĩ mũno, iria ikuaga thamaki. Ona ndũngĩiganĩra gũkuo na mbarathi iria igerekanagio na ũthamaki waku. Ndũngĩiganĩra. We wĩ Ngai
wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ, tondũ ona mũrũguo kamũhũro wa riũa akuirwo na njaũ ya ndigiri, akĩiganĩra moko-inĩ ma mũndũ tondũ aciarĩtwo ta mũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ti itherũ we wĩ Ngai mũtheru. Nĩ ndakũnenehia mũno we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtakagwo na cuma. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we ũtangĩkuo na ngari cia gũkururia na moko. We wĩ Ngai, ona ngari cia gwĩtwara ndũngĩiganĩra thĩinĩ wacio. We wĩ Ngai, ndũhana tũkai tũrĩa tũmbaga twa mĩhianano, tũkai tũtahana na tũtatariĩ. Ndũhana tũkai tũrĩa twĩkagĩra ngingo-inĩ citũ kana ciara-inĩ citũ kana tũkeyoha njohero. We ndũtari ũguo. We wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Ndũhana ngai iria ciambaragio nĩ andũ cia mũhuro wa riũa ciotonga na ithomo na ndigiri na maũndũ manene. We wĩ Ngai ũrekagĩrĩria roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, ũkahe o mũndũ ũrĩa ũkwenda na ũgatuga o mũndũ ũrĩa ũkwenda. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, we mwene gĩkeno, na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai icio ingĩ nĩ ihĩaga nĩ riũa igathamio ikaigwo kĩruru-inĩ. Ngai icio ingĩ nĩ ciuragĩrwo igathamio ikaingĩrio handũ hataroira. No we nĩwe mwene mbura na nĩwe mwene riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, roho mũtheru wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũkoragwo na meciria mathũku tũgĩciranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Macio nĩ meciria mohoi wa mĩhianano. Tũhe meciria matheru wĩra-inĩ waku Mwathani, no tũhe kwaga gwĩkũanĩra na gwĩkũĩrwo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote kũgacĩra rũgendo-inĩ rwaku. Twanehokora hatĩka-inĩ ya gũkua na mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatũhũthĩria rũgendo rũrũ, tondũ nĩ rwaku rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũtũiguagĩra tha. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Jesu kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakũnenehia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga, kiugo kĩrĩa ũtĩĩte na kiugo kĩrĩa gĩtĩĩkanu gũkũ thĩ na kũu matu-inĩ, atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ. Ona igũrũ rĩothe nĩ rĩũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Araika matu-inĩ nĩ moĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo nĩ moĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Igũrũ rĩothe nĩ rĩũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩ ĩno yothe nĩ ũĩ wĩ Ngai wĩ hinya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ kwĩrigithia thĩ ĩrigithagia, no nĩ ũĩ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai mũtheru. Ndakũhoya rũcinĩ rũrũ ũnjiguĩrĩre tha. Ndakũhoya rũcinĩ rũrũ ũhithe mũno, na ũhithe kĩgongona gĩkĩ Ngai, na ũhithe athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi,
mahithe mwathani arĩ othe tũrĩ ũtungata-inĩ waku tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha arĩ othe tũrĩ kĩrĩma-inĩ tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wa kĩrĩma nĩwe ũrekagĩrĩria ũgĩ wa kwambata kĩrĩma nĩwe ũheanaga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrwambarara we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ti-itherũ we wĩ Ngai ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti ti-itherũ wĩ mwĩhokeku Ngai Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩndagũtĩĩa nĩndakwambararia tũririkanĩre ũtungata ũyũ mwathani tondũ nĩ waku Jehova tũririkanĩre tu ũtungata ũyũ Ngai lathima wĩra wa moko ma andũ aku lathima wĩra wa moko maitũ Jehova ambararia wĩra ũyũ Ngai nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie lathima wĩra wa moko maitũ tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩa kũrathima wĩra wa moko maitũ tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ ĩtĩkĩra tu gũkorwo rĩ ũgitĩri witũ ĩtĩkĩra tu gũtũhitha no tũmenyerere no twathĩre araika arangĩri araika me mĩtũkĩ agũtũtigithũkania na ũru wothe wĩ barabara-inĩ mbara ciothe ciĩ njĩra-inĩ Ngai tũhe araika agũtwaranaga hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku igũrũ rĩa mawĩra maya marutaga o wĩra ũrĩa wothe mũndũ arutaga mwathani mũrathimĩre guo no mwambararĩrie guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti Ngai wĩ Ngai Ngai nĩ ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe mwene kĩgongona tũrathimĩre kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njathaini arĩa marĩ kuo Jehova marathime arĩa megũka ũmũthĩ Jehova marathime rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tũhithe mũno tũhithe Ngai wa igũrũ tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha no tũhithe mũno mũrĩithi ũrĩ hinya tũhithe moko-inĩ ma thũ citũ moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame tũtigithũkanie namo moko-inĩ ma andũ arĩa geringĩro tũtigithũkanie namo tũhithe tu mũrĩithi ũrĩ hinya tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jesu kĩgongona gĩtheru tũhithe makũrĩ maroho marĩa mohagĩria andũ njĩra-inĩ tũhithe tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wĩ Ngai ti-itherũ wĩ Ngai twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe mwathani tondũ nĩwe ũhoti witũ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli he roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku roho wa Ngai ĩtĩkĩra tu gũtuĩka mũtũteithia ũrutani-inĩ ũyũ ĩtĩkĩra tu gũtuĩka mũrutani witũ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ wĩtagwo Ngai tũiguĩrĩre tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ mwathani irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu
niĩ ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mwĩkaribu sana ariũ na arĩ a ithe witũ mathanwa ma wĩra wa Jehova atirĩrĩri bũrũri twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 harĩa raini ya 32 na tũtanaingĩra thĩinĩ wa raini ya 32 nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa raini ya 31 nĩgetha ũnyite harĩa twatigĩire na nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ wega o harĩa ũrĩ Ngai amũrathime mũno arĩa marĩ makanitha-inĩ na arĩa marĩ kanitha-inĩ witũ Ajetha-inĩ Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega arĩa mararĩ kwĩra Ngai amarathime ona arĩa megũkorwo kuo mũthĩ Ngai witũ amũrathime mũno ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu na tha cia Ngai iroge hamwe na inyuĩ maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ Danieli 4 kwambĩrĩria 31 na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ atĩrĩrĩ we mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru ũrerwo atĩrĩ ũthamaki waku nĩ ũkwehereire Bwana asifiwe sana nĩ tũthomete rũgano rũrũ wega na tũkarũnyita wega nginya hau tũkinyĩte na tũgataũkwo nĩ iroto cia mũthamaki tũgataũkwo nĩ maũndũ ma mbũkĩrĩra ma mũthamaki tũgataũkwo nĩ mũthamaki kwenda kũninana na kwenda kũragana no ũhonokio ũkonekana moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai wĩtagwo Danieli
Ngai akona ari wega kuhonokia Agona Akalidei nigetha merire, na utugi uria tukinyitie haha ni wa Ngai, na tha iria tukinyitie haha ni cia Ngai, na riu turi oho Nebukadnezaru aroretio githaka aroretio githaka nigetha agaikare kuo na nyamu. Ni erindurwo arutwo andu-ini atwarwo mutitu, muthamaki ni acenjio, ni agarurwo, ni arindurwo, atigithukanio na umundu, athie mutitu guikaraga na nyamu. Aihugagio ni ime ria matu-ini, akarirwo ni riua ria iguru, akoirirwo ni mbura ya matu-ini, na eguikara uguo mahinda 7. Maandiko matheru makoiga atiriri thiini wa Danieli 4:32, nawe ni ukarindurwo uthengio thiini wa andu, ugaturanie na nyamu. Bwana asifiwe sana. Ati nawe ni ukarindurwo uthengio thiini wa andu, ugaturanie na nyamu cia githaka, na uriage nyeki ta ndegwa. Ningi uhitukie mahinda 7 utarie oro uguo, o nginya riria ukamenya ati uria wi iguru muno niwe uthamakagira ciana cia Adamu, na ati uthamaki ucio auheaga o uria angienda kuhe. Uthamaki wa iguru uheanagwo kuria Ngai angienda kuuheana. Ngai uria uthamakagira ruciaro ruru rwa Adamu ni Ngai. Ngai niwe ui kihumo kia Adamu, Ngai niwe ui kihumo kia muka wa Adamu, Ngai niwe ui kihumo kia ruciaro rwa Adamu, na thamakagira mundu uria ekwenda guthamakira. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na thiini wa raini ya 33 kiugo kia Ngai gikoiga atiriri, na thaa oro iyo ituiro riu rikihingirio Nebukadnezaru agikirindurwo. Kurindurwo ni kuga ni ta gutahwo, agitahwo umundu ukierekerio githaka, akirindurwo agithengio kuri andu, agikigwata kuriaga nyeki ta ndegwa, naguo mwiri wake ukaihugagio ni imerimete iguru, o nginya njuire yake ikiraiha ikihana ta njoya cia ndiu, nacio ndwara ciake ikiraiha ikihana ota cia nyoni cia riera-ini. Ndwara ikiraiha na igikunja igitiga guikara ta cia mundu, tondu ndwara cia nyoni ni njeke haha muthia-ini ni undu wa gukihuria igunyu, ni undu wa kuhuria igunyu cia thumu-ini, na ni undu wa kuhuria kiara, na ni undu wa nyoni kuhota gwikua nyama. Hallelujah. Ngai uria ndiraria uhoro wake kiroko giki ni Ngai, na ndacenjagia na ndanyururagio, na ni Ngai mwihokeku muno. Ni waigua Nebukadnezaru undu ucio ni wahinga onarua, ni arindurwo na ni arutwo thiini wa andu, atwarwo githaka. Mwiri wake uihugagio ni ime ria matu-ini, tondu ituiro riu ni riahinga. Njuire yake iraihe, tondu ituiro riu ni riahinga. Ndwara ciake ihane ta ndwara cia nyoni, tondu ituiro riu ni riahinga. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Gutiri undu wiruo ta ituiro ria kirumi kia Ngai rikihinga. Ngai twehererie irumi, twehererie Mwathani. Ituiro ria Ngai rikihinga ugeragira ruo-ini, no wambiririe kubutha mwena umwe, utuko mwe no kwambiririe kuigua kuu kungi kwage kuigua.
tondu ituĩro rĩa Ngai nĩ rĩhingire. Arĩa manyariraga ciana cia Adamu tondu marĩ ũthamaki-inĩ na marĩ na hinya, menyai kwa ihinda rĩrĩ thamaki wĩ moko-inĩ manyu. No handai mbeũ njega, mũtikarindũrwo mũrutwo andũ-inĩ, mũtwarwo gĩthaka kũrĩ nyamũ cia thĩ, na mũikaranagie na tũthungura kũu na mbogo cia werũ. Ngai arotũteithia. Menya ituĩro rĩu rĩtikahingio ũteiguĩte, no ũtamenyete Ngai ũthamaki wake aheaga ũrĩa kwenda. Ũtataũkĩtwo Ngai ekaga o ũrĩa ekwenda nĩ kwagĩrĩire tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ituĩro rĩa Ngai rĩkĩhinga igũrũ rĩaku rĩa kĩrumi gĩake, ndũngĩrica na ndericũkagwo. Rekei tũthaithe Ngai atũiguĩrĩre tha, atwehererie kĩrumi ta bũrũri, atwehererie ruo ta bũrũri, tondũ bũrũri wothe nĩ tũrindũrĩtwo kaneanwo moko-inĩ ma ndamathia. Bũrũri wothe nĩ tũrindũrĩtwo kaneanwo moko-inĩ ma wanangi, moko-inĩ ma ũhinyanĩrĩria, nĩ tondũ wa ũremi witũ, na nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ wa kwagarara watho wa Ngai. Nĩ twagararĩte watho wa Ngai. Biacara yaku ũmĩrutaga na kĩ? Ũmĩrutaga na Ngai kana ũmĩrutaga na mĩthaiga? Mũkawa-inĩ ũcio waku ũikaragio nĩ kĩ? Watchman wa mũkawa waku nĩ kĩ? Mĩkawa mĩingĩ ikaragio nĩ nyau. Ũgeciragia no nyau cia kawaida, no nĩ nyau thirikari, nĩ nyau security, nĩ nyau mũthigari. Tondũ andũ nĩmagire kwĩhoka Ngai ũrĩa we, makĩhoka ngai cia mĩhianano. Ũguo tũkarindũrwo, tũkarutwo thayũ-inĩ, tũgatwarwo mbugĩrĩrio-inĩ. Nĩ kũrindũrwo tũrindũrĩtwo, tũkarutwo thayũ-inĩ, tũgatwarwo mbugĩrĩrio-inĩ. Ngai ndarĩ itherũ. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Danieli 4:34, Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, matukũ macio mathira-rĩ, niĩ Nabukadnezaru ngĩtira maitho makwa na igũrũ, namo meciria makwa makĩnjokerera, ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩkĩmũkumia na ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, naguo thamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Andũ aitũ, ihinda rĩa cioho rĩrorete gũthira, ihinda rĩa kuohwo rĩrorete gũthira. Mwathani arogocwo. Mahinda macio mũgwanja rĩrĩa mathirire harĩ Nebukadnezaru, meciria ma ng'ombe makĩmuma, meciria ma ndegwa makĩmuma, makĩmũthengera. Agĩcokerio meciria ma mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai, na akĩrĩra ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, agĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ wee ũgwĩkĩrĩra kĩ? Andũ aingĩ nĩ marakuĩra mũno kĩgeranio-inĩ, na nĩndĩrahoya Ngai mũno andũ matigakuĩre werũ-inĩ, tondũ gũkuĩra werũ-inĩ kuonanagia gũtorio. Rekei tũtuĩkanie werũ ũyũ,
na twikirire Ngai muno, Ngai uyu tari hindi gucenjia kana agaroroke. Meciria maitu marotucokerera tondu ni mathamite magathie kuri Ngai ng'eni. Nikio mbugiririo ikuo thi yothe mwena wa ithũĩro na irathĩro, mwena wa kusini na kaskazini na guthini, ciothe nĩ kũgarũrũkanu. Thĩna ũrĩa wĩkuo ndũrĩ Kenya tu, wĩ thĩ yothe. Ruo rũrĩa rwĩkuo rũtirĩ Kenya tu. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhonokia. Bwana asifiwe sana. Mũrocokererwo nĩ meciria, twetigĩre Ngai ũyũ wa igũrũ. Ngai ũrotũma njokererwo nĩ meciria marĩa manathama wĩra-inĩ waku, ngarindũrwo ngatahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Onawe maũndũ marĩa managũtaha ma thĩ, meciria ma Ngai witũ marogũcokerera. Hinya wa Ngai witũ ũrogũcokerera. Meciria ma Nebukadnezaru makĩmũcokerera, meciria ma nyamũ ihinda rĩamo rĩgĩthira, meciria ma gwĩciria ta nyamũ ihinda rĩamo rĩgĩthengio, agĩcokerio o mũndũ ũrĩa wĩtigagĩra Ngai na agĩkĩrĩra Ngai ũcio mũno, na akiuga ũthamaki wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke tucokere laini ya 34 nĩgetha tũmĩrĩkie. Na rĩrĩ, matukũ macio mathira-rĩ, niĩ Nebukadnezaru ngĩtira maitho makwa na igũrũ. Nĩ ihinda rĩa tũtire maitho maitũ na igũrũ, ariũ na arĩ ithe witũ, namo meciria makwa makĩnjokerera. Ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmũkumia. Ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmũkumia. Na ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ wa gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, naguo ũthamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Ũthamaki wa Ngai ũyũ ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Hinya wa Ngai ũyũ ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Bwana asifiwe sana. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata ona hanini, na akĩekaga o ta ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ. Ningĩ ageka oro ũguo thĩinĩ wa andũ a gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria ũndũ ona kana amũrie ũreka atĩa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ Danieli 35:5. Okay. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata ona hanini, nake ekaga o ta ũrĩa eyendeire. Ngai ũyũ ekaga o ta ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ. Ningĩ ageka oro ũguo thĩinĩ wa andũ a gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria ũndũ ona kana amũrie ũreka atĩa. Laini ya 36 ikoiga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Na atĩrĩ, ihinda oro rĩu ngĩcokererwo nĩ meciria makwa, namo maũndũ makwa ma ũkaru na ma riri makĩnjokerera, nĩgetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta.
ningĩ athuri a kĩama gĩakwa ona athani a bũrũri wakwa magĩcoka kũhoyaga kĩrĩra, ngĩgĩcoka kũhandwo wega ũthamaki-inĩ wakwa, naguo ũnene wakwa rĩ ũkĩongerereka mũno makĩria thutha wa kũhũrwo ihũra inene nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ aroiga wega akoiga agĩcokererwo nĩ meciria make, nacokererwo nĩ meciria make atĩ maũndũ ma ũkaru na ma riri makĩmũcokerera, magĩcokerera mũthamaki Nebukadnezaru, na agĩcoka akĩgwa igweta. Ona no agĩe igweta tondũ rĩrĩ andũ a Ngai na andũ mathiage kũhoya kĩrĩra ta twĩre atĩrĩ mũthamaki rĩu atuĩka ndegwa, arabu tarĩu korwo nĩ Gen Z athiĩ kũmũhoji ta ũmũthĩ, alafu sasa ikawaje wakati ulikuwa ndegwa, ikawaje sasa? Bwana asifiwe sana. Hebu niambie, ulikuwa na test, unasikia test ya nyasi aje? Ulikuwa unasikia hiyo nyasi kama iko na kachubali ama ni pilipili ama ni nini? Adiulio siulia ni Gen Z ya leo. Hey, Bwana asifiwe sana. Alafu nikuulize aje, mfalme, ulikuwa unalala kama ng'ombe? He, ũhoro ũcio ũkarigithia andũ mũno. Alafu hebu tuambie, ulikuwa unahisi baridi? Kulikuwa na baridi huko msituni? Agiulio siulia nyingi muno. Bwana asifiwe sana. Alafu umejuaje mesiria yako imesokerera? Umejuaje mesiria yako imesokerera kama ya mtu? Na tutajuaje kama wewe ni mtu sahi? Agiulio siulia role na hamu. Bwana asifiwe sana. Tutajuaje ati sio ng'ombe imekalia kiti ya ufalme ni wewe? Tutakujua aje sasa, tutajuaje? Alafu kwa nini Mungu alikufanya uwe ng'ombe? Kwani wewe ni ng'ombe? Kwa nini Mungu alikufanya uwe ndegwa? Kwani wewe ni ndegwa? Ama ni ndegwa mtu? Kana ritwa ndegwa rĩimire hau handũ ha gwĩtwo Nebukadnezaru ũgetwo ndegwa? Bwana asifiwe sana. Tondũ maigĩte atĩrĩrĩ, atuĩkire ta ndegwa. Rĩu nyonaga rĩngĩ hihi andũ handũ ha gwĩtana Nebukadnezaru magagwĩta ndegwa. Niĩ nĩngiuga mũndũ wĩtagwo ndegwa nĩ nyambaga kũmũrora wega, ndagakorwo nĩ Nebukadnezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ magathiĩ kũmũhoya kĩrĩra, nĩ kĩrĩra gĩa kũmakania. Na angĩ hihi ndirikana mamwĩraga pole mũthamaki, tondũ rĩrĩa ũrarĩ ndegwa ndirokaga gũkuona mũtitũ. Na maandĩko moigĩte kaba gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩna kĩeha, rĩu tũrarĩ na kĩeha kĩa ng'ombe. Kũrĩ maũndũ marĩa makĩaragio, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩaga ũrutani wake mũnene. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩaga ũrutani wake mũnene. Thĩinĩ wa raini ya 36 rĩu gatĩrĩ tũthome na atĩrĩ, ihinda oro rĩu ngĩcokererwo nĩ meciria makwa, namo maũndũ makwa ma ũkaru na mariri makĩnjokerera, nĩgetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta. Ndũngĩaga kũgĩa igweta. Ningĩ athuri a kĩama gĩakwa na athani a bũrũri wakwa magĩcoka kũhoyaga kĩrĩra,
ngigicoka kuhandwo wega uthamaki-inĩ wakwa niguo unene wakwa ri naguo unene wakwa ri ukiongerereka muno makiria. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo nginya ũrĩa warĩ deputy wake rĩ kana makamua wake rĩ kana mũrori wa nyũmba yake rĩ gũtirĩ wecirĩtie gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki atĩ ahagũre, etagwo Nebukadnezaru mũhagũre. Matieciririe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩtĩ kĩu gĩaikarire kĩmenyereirwo nĩ Jehova. Gĩtĩ kĩu gĩaikarire kĩmenyereirwo nĩ Mwathani. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 37, na rĩu niĩ Nebukadnezaru nĩ gũkumia mũthamaki wa igũrũ, ugai ameni, ngamũtũgĩria na ngamwĩkĩrĩra tondũ mawĩra make mothe nĩ mama, namo maũndũ make marĩa ekaga nĩ ma kĩhoto, nao arĩa mathiaga na mwĩgatho ahota kũmanyihia. Hau nĩho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ othe arĩa mathiaga na mwĩgatho Ngai ũyũ nĩ ekũmanyihia. Mũndũ wothe ra misuse powers na mwĩgatho Ngai no egũkũnyihia. Ngai no ahote gũkũnyihia. Ingĩgĩa na mwĩgatho gĩtĩ-inĩ gĩkĩ njikarĩire tondũ kĩrĩ na hinya wakĩo, Ngai no anyihie. Harĩ ũrĩ Ngai no akũnyihie. Arĩa me mawabici-inĩ marĩa manene na makambuni-inĩ mũigue, hau mũrĩ Ngai no amũnyihie. Tondũ ũtugi wake aheaga o ũrĩa ekwenda. Hinya wake aheaga o ũrĩa ekwenda. Na Ngai ndakenaga nĩ mũndũ ũraherithia ciana cia Adamu. Ngai ndakenaga nĩ andũ arĩa maraherithia andũ ake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ andũ mathiaga nginya kũhoya kĩrĩra kũrĩ Nebukadnezaru. Ona angĩ mathiaga makamũhutia nginya matũ hihi marore kana ena ngũha. Tondũ ndegwa githĩ itikoragwo na ngũkũma, marore kana ena ngũha. Tondũ ũnene wa Ngai witũ nĩ mũnene. No nginya mangĩathire makamũhutia atĩ rĩu ũrarĩ ndegwa, ira ũrarĩ ndegwa, ũmũthĩ meciria maku nĩ magũcokerera. Meciria maku nĩ macokio, watiga gwĩciria ta nyamũ. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhoro wa kĩroto nĩ ũhoro mũritũ mũno. Tũcoke harĩa thĩinĩ wa Danieli 13. Atĩ ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ, na nĩcio ici: ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo, itithiai mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo. Nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Mwathani arogocwo. Temai mũtĩ ũyũ ume thamaki-inĩ,
wambe ũcokio gĩthaka na wambe ũrĩa kuohohe. Ngai angĩenda gũitithia mathangũ marĩa matũmaga ũrure, no aitithie mathangũ kwĩ rũcinĩ. Mathangũ nĩ riri wa Ngai. Ari na rĩithe witũ, ndũkareke riri wa Ngai ũte muohoha igũrũ rĩaku. Ndũkareke ũtugi wa Ngai ũte muohohe igũrũ rĩaku. Ndũkareke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa laini ya 18 nigetha tuthome 19 Danieli 18 nigetha tukorwo tũgĩthama thĩinĩ wa Danieli nya tuingĩre Danieli 5. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa niĩ mũthamaki Nebukadnezaru ndarotire, na rĩu we Beliteshazaru kĩnyumbũrĩre ũtaũri wakĩo, kuona atĩ andũ arĩa angĩ othe ogĩ a ũthamaki wakwa maremetwo nĩ kũndaũrĩra ũndũ ũcio, amu we ndũngĩremwo tondũ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku. Ithuĩ tũtikũremwo nĩ wĩra wa Mwathani, tondũ hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Tũtikũremwo nĩ gũtuĩkania ariũ na ithe witũ, na thĩ ĩno nĩ kũruta wĩra na thamaki nĩ mekũruta wĩra. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mekuga nĩ mũtheru. Ngai ũyũ tũhunjagia rũcinĩ na ũtukũ na mathaa mothe, ũira nĩ ũkũrutĩrwo Ngai ũcio, mũige Ngai ũcio nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ ekũrutĩrwo ũira ariũ na ithe witũ. Ĩtĩkĩra Ngai waku arutĩrwo ũira. Njĩtĩkĩre Ngai wakwa arutĩrwo ũira. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũrĩithana andũ ake, Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake mũthenya na ũtukũ. Na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Thĩ yothe nĩ ĩkũruta ũira yuge na Ngai ũrĩa mũtungataga nĩ Ngai. Ngai ũrĩa mwaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũyũ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arĩ hinya mũingĩ. Reke ngũingĩrie thĩinĩ wa laini ya 19. Hĩndĩ ĩyo Danieli, ũcio ti Beliteshazaru, pronunciation ya Gĩkũyũ nĩ mwakĩmenya nĩ honoku. Bwana asifiwe sana. Akĩamba gũikaranga kahinda amakĩte, tondũ nĩ ataũkirwo atĩrĩrĩ, Ngai ũĩ kĩroto gĩkĩ mũthamaki arota nĩ gĩake. Nĩmo meciria make makĩmũtanga, no mũthamaki akĩmũcokeria akiuga atĩrĩrĩ, we Beliteshazaru, tiga gũtangĩka nĩ kĩroto kĩu ona kana ũtaũri wakĩo. Nake Beliteshazaru akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, maũndũ ma kĩroto kĩu marokinyĩrĩra arĩa makomenete. Danieli akĩenda kũgarũra kĩroto tondũ nĩ amakire nĩguo. Onaguo taũri wakĩo ũrwathĩrĩria mũkwaku, ũguo tiguo nĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ũhoro ũcio ũgĩtanga Danieli mũno. Ũhoro ũcio ũkĩrigithia Danieli mũno.
akimucokeria kimwira mwathi wakwa maundu ma kiroto kiu marokinyirira aria makumenete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ onaguo taũri wakĩo ũrwathĩrĩrio amuku waku. Ũrĩa Ngai oigĩte nĩ oigĩte, na ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka nĩ acirĩire ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ũremi wa mũthamaki twacokereirio kĩrĩndĩ, ona Danieli arũgamĩte mwanya-inĩ. Ũremi wa mũthamaki ũcokererio kũrĩ mũthamaki na ciana ciake na bamĩrĩ yake. Ũremi wa nene ũcokererio rũciaro rwake rwa mũndũ o mũndũ. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ũremi wa thamaki ũthĩa mũhuro wa riũa ũrocokerera nyũmba ciao, no ndũgũcokerera kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Hallelujah. Kiroto nĩ kirote na kĩraria ũhoro wa mũrangĩri mũndũ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru na gĩko kĩa mũthamaki Nebukadinezaru ithuĩ tũtingĩgĩkua. Ũiti wa thakame wa mũthamaki Nebukadinezaru kwenda kũũraga ago na aragũri tũtikũũkua, nĩtwarega ta bũrũri. Ũtunyani na ũici na ũhahami wanene na atongoria na arĩa marĩ igweta tũtikũũkua, nĩ makue mĩrigo yao. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro wa mũrangĩri mũndũ mũtheru nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai ũtuaga cira na kĩhoto, Ngai waragia na kĩhoto, Ngai wĩkaga maũndũ make na kĩhoto tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũririkana na Ngai aromũtuĩra cira na kĩhoto. Ũthamaki ũtuĩrwo cira na kĩhoto. Ũtongoria wothe kuma ũrĩa wa thĩ mũno na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũtuĩrwo cira na kĩhoto. Ona wewe ũtuĩrwo cira na kĩhoto. Tondũ mũrangĩri mũndũ mũtheru tũtiĩmũtukania. Tũtigũtukania Ngai wa igũrũ, tũtigũtukania ũthamaki wa Ngai witũ na ũthamaki wa thĩ. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ya 20 roiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũtĩ ũcio wonire rĩ, wawonire ũkĩneneha, ũkĩgĩaga na hinya, nako gacombĩrĩ kaguo gakĩhutia matu-inĩ. Ningĩ mũtĩ ũcio ũkonagwo nĩ arĩa matũire ituri ciothe cia thĩ. Mĩtĩ ĩkoragwo mũtitũ, no nĩ kũrĩ mũtĩ ũmwe mũraihu mũno gũkĩra mũtĩ ũrĩa ũngĩ, na ũronwo ituri ciothe cia thĩ. Andũ othe nĩ mamenya meciria ma mũthamaki nĩ matahwo ma ũmũndũ, nĩ arindũrwo ũmũndũ-inĩ, ekĩrwo meciria ma ndego mũtwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ na mathangũ maguo magathakara, ona maciaro maguo makaingĩha. Ũhoro wa maciaro kũingĩha ariũ na ithe witũ, ũhoro wa mathangũ gũthakara ariũ na ithe witũ, taririkana ũkaru ũrĩa warĩ na mũthamaki Nebukadinezaru.
taririkana thaka wake, taririkana ukaru wake, taririkana thamaki wake uria wina hinya na uria wari na hinya. Ngai arotuteithia. Ningĩ maciaro macio maguo marĩ maiganu ma kũhũnia thĩ yothe. Ona cio nyamũ cia gĩthaka rĩ ciarahaga kĩruru-inĩ kĩaguo. Haleluya. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikeyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo. Nĩ ũhoro mũritũ mũthamaki onetio, na nĩ ahetwo ũhoro, na ũhoro ũyũ warĩ wake na nĩ wamwĩgie. Nĩ twaririe hanini ũhoro wa iroto, kĩroto kĩrĩa ũrotaga ũkerotera na ndũramenya. Na ndiũĩ kana nĩ ũramenya kĩroto kĩrĩa ũrotaga ũkerotera nĩkĩo wendaga kũhe mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. He mũndũ ũranjũririe kana kĩroto nĩ gĩceragĩrwo, na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Kĩroto nĩ gĩceragĩrwo, tondũ nĩ tuĩragwo ũhoro wa nabii mũcerere-rĩ, kĩroto nĩ gĩceragĩrwo ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mũthamaki ũyũ ti Nebukadnezaru, ihinda rĩathira kana kĩoho gĩake gĩathira gĩa gũtuĩka nyamũ, nĩ meciria make mamũcokereire. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ũguo akĩambĩrĩria gũkũrana maũndũ, akĩambĩrĩria kuona nĩ niĩ hĩtĩirie Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ niĩ hĩtĩirie mũrangĩri mũndũ mũtheru, nĩ niĩ hĩtĩirie Ngai wa ciana cia Adamu. Riri ũyũ Ngai nĩ ahete, ũkaru ũyũ Ngai nĩ ahete, hinya ũyũ Ngai nĩ ahete, no nĩ ndatuĩkire wa kũ-misuse powers. Niĩ Nebukadnezaru nĩ niĩ ndahandithirie mũhianano mũnene, na ngĩakia mwaki mũnene mũno ũrĩa ndacirĩirie andũ a Ngai maikio kuo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ahandithirie mũhianano nĩgetha ũinamĩrĩrwo. Mũtikamake nĩ mĩhianano ĩrĩa ĩhandithĩtio nĩ arĩa marĩ igweta. Ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũririkane ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wĩra-inĩ ũcio wa Ndura ũrĩa ũthamaki ũrĩa wahandithirio mĩhianano, yarĩ njagwanio ta iria ingĩ, no ĩgĩkorio mbara nĩ mũthamaki Nebukadnezaru, na gũgĩkorio ũhoro wa gwakio mwaki ũcine ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Matũũra marĩa mũciragĩra ũhoro wa ũiti wa thakame mahana o ta matũũra maya, kana o ta werũ ũyũ wa Ndura wahandithirio mĩhianano.
Ngai nĩ akũmagĩra kĩene. Wabici icio mũikaraga mũgacirĩra andũ ũru, Ngai nĩ aciagĩire kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũthenya wa mũthenya no tuge nĩ twarĩkia Danieli 4, na harĩ maũndũ marĩa wathoma na wataũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli 4. Harĩ maũndũ marĩa waigua na wanyita, no nĩ harĩ ũndũ mũndĩrenda gũkũririkania ũndũ mũnyinyi mũno tũcokete na thutha. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Danieli 4:3 harĩ ũndũ ũmwe tũrenda gũkũririkania thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Danieli 4. Danieli 4:3 kaĩ morirũ make nĩ manene, onamo maũndũ make ma kũgegania kaĩ nĩ ma hinya. Mũtikorwo nĩ hinya ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ morirũ ma Ngai witũ nĩ manene. Maũndũ marĩa Ngai egwĩka nĩ manene, atĩ onamo maũndũ make ma kũgegania kaĩ nĩ ma hinya. Ũthamaki wake nĩ wa tene na tene, naguo wathani wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Kaĩ ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũnene, kaĩ hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene, kaĩ maũndũ marĩa Ngai ekaga ma kũgegania nĩ manene. Kaĩ ti-itherũ wathani wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Kaĩ ti-itherũ maũndũ marĩa Mwathani ekaga nĩ marĩ ũhoti. Kaĩ ti-itherũ ũndũ ũrĩa Ngai witũ acirĩire gũtũhotanĩra naguo kaĩ nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Atĩ kaĩ morirũ make nĩ manene, onamo maũndũ make ma kũgegania kaĩ nĩ ma hinya. Ũthamaki wake nĩ wa tene na tene, naguo wathani wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ kaĩ morirũ make nĩ manene. Mũtitige gũthangania, mũtitige kũrwo nĩ hinya, ona inyuĩ mũmomoreirwo thoko, ona inyuĩ mweheretio mĩarĩro-inĩ. Kaĩ morirũ ma Ngai ũyũ nĩ manene. Cokererai Ngai ũrĩa we. Meciria manyu nĩ matige gũkorwo me biacara-inĩ mathaa mothe, meciria manyu nĩ makorwo me Ngai-inĩ, tondũ kaĩ morirũ make nĩ manene. Ona maũndũ make ma kũgegania kaĩ nĩ ma hinya. Nĩ ũraigua mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Kaĩ ti-itherũ ũthamaki wa Ngai ũyũ nĩ ti-itherũ nĩ wa tene na tene, naguo wathani wake rekei twĩtĩkanĩrie nĩ ũgũkinya njiarwa na njiarwa. Wathani wa Ngai ũyũ ndũkoragwo wathĩrĩirio nyũmba ĩmwe, ndũkoragwo wathĩrĩirio maroyo family, ndũkoragwo wathĩrĩirio tu andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ ngumo. Ona kwa Jesse kwarĩ mwana ũtarĩ ngumo, kwanja ũteiyũkagio nĩ nginya andũ a family. Ũguo nĩ afacĩte rejection, no ndafacĩte rejection harĩ Ngai. Wahota kũnyararwo nĩ andũ, no Ngai ndakũnyararĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kaĩ maũndũ make nĩ manene. Ũramakio nĩkĩ? Ndũtige kũrwo nĩ hinya, tondũ morirũ ma Ngai witũ nĩ manene. Ũraga thayũ nĩkĩ? Ngai arweka ũndũ wa kũgegania thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku.
Ngai akuringire kiama akugegie. Ngai anyingire kiama angegie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arokuhingũrĩra njĩra akugegie rũcinĩ rũrũ. Mĩrango no ĩhingwo nĩ anene na nĩ ateti ya mĩarĩro ĩyo, no Ngai nĩeke ũndũ akugegie. Ngai nĩeke ũndũ akũmakie tondũ nĩ Ngai. Kaĩ maũndũ make nĩ manene, ona mo maũndũ make ma kũgegania kaĩ nĩ ma hinya. Ningĩ andũ aingĩ matangĩkagĩra ciana ciao, makoria ciana igũthoma nakĩ, nyũmba ikũrĩhwo nakĩ, marũni megũcabĩcwo nakĩ. Haleluya. Maũndũ make ma kũgegania kaĩ nĩ ma hinya. Ũthamaki wa Ngai witũ na ũthamaki wake nĩ wa tene na tene, atĩ naguo wathani wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Ũratangĩka kũrĩa kĩ na kũnyua kĩ, tondũ harĩa ũrarutaga your daily bread nĩ habamĩirwo nĩgetha itonga cikare wega. Matingĩikara thĩ ĩno marĩ oiki, twagĩrĩirwo ũtonga wanyu kĩene. Ũtonga wothe wonete na njĩra ya ungumania, na mĩgũnda yothe ĩrenda gũtunyana nĩgetha wanjikwage ha gũikara, kana Atieno na Okinyi na arĩa angĩ marĩtwa magĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arogagĩra ona nĩ ũcio gĩtĩo. Ngai arogagĩra ũtongoria ũcio gĩtĩo. Ngai eke maũndũ ma kũgegania, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ ma kũgegania. Ariũ na ithe itũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ ma kũgegania, na kĩrĩndĩ nĩ kũmaka gĩkũmaka. Karata gothe kaigĩrĩirwo metha-inĩ na ndama ikambwo nĩgetha ciambĩrĩrie gũtindĩkwo. We ũkũrĩa gĩthũrai na ũkũrĩa na kingi na mbere na na thutha. We nawe tũroretie kingi na kawangware thoko, ũkũrĩa na mbere na na thutha kawangware. Nawe nĩ tũkũgaĩra thoko ya rĩrĩ ya Ngara ya Nyayo market. Nĩ kingi nĩ gũthwo kũrothwo, karata karaikio. Na tondũ nakuo kũrĩa Gĩkomba nĩ twageririe gũcina na mwaki gũkĩrema, nĩ tũkũgeria tactics ingĩ. Haleluya. Kaĩ Jehova maũndũ make nĩ ma kũgegania. Kaĩ Jehova maũndũ make nĩ manene. Haleluya. Rĩu tũrona tondũ thoko nĩ ciathira, gĩthurano kĩu kĩngĩ tũkarĩa slums. Nona andũ arĩa othe me slums-inĩ nĩ tũkamaingata athĩni a Ngai. Rĩu we ũgathiĩ mũkuru kwa Njenga, ũrĩe na nuthu mwena wa rũgongo, mwena wa Nakĩanda. Na wĩrĩ, we tondũ nĩ ũkuhĩrĩirie gĩthogoro rĩ, we nĩwe mũkoya gĩthogoro na nĩ gũthwo kũrothwo. Na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Mĩgũnda nĩ mĩgayane, keki nĩ njatũrane. Kaĩ morirũ make nĩ manene, onamo maũndũ make ma kũgegania kaĩ nĩ ma hinya. Ũthamaki wake nĩ wa tene na tene, naguo wathani wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Mwathani tũiguĩrĩre tha. Hinya waku wa kũgegania reke wonekane bũrũri-inĩ ũyũ. Hinya waku wa kũgegania reke wonekane wĩra-inĩ wa moko maitũ. No tũhithe mũno Mwathani, tũhithe mũno Ngai, tũhithe mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, tũhithe mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũhithe mũno Ngai wa igũrũ, tũhithe tu. Nĩ tondũ wota ũrĩa ũgetetwo ũkageterwo Mũkenya wa kawaida, Ngai gathũrania mĩguĩ ĩno. Ngai gathũrania mĩguĩ ĩno. Ũiguĩrĩre andũ aitũ tha, ũiguĩrĩre bũrũri waku tha.
na tondu maundu maku ni makugegania ikondu kirindi kigege na ngumunogoci ti gucokerera anabii, ngumunogoci ti gucokerera ateti, ngumunogoci ni gucokerera we Jehova Jireh. We mwene uhoti, we mwene hinya, niwe gucokererwo ni ngumunogoci. Thoko citu ciothe ni ngayane, mutikahenio ni mundu. Kuria guothe gukoragwo na gutungano kwa andu ni kugayane, na mundu uria uri matu ma kuigua ni akiigue. Kuhotwo ni kirumi ni uria urahingithio rathi uyu. Ati kai moriru make ni manene. Hallelujah. Ona maundu make ma kugegania kai ni mahinyai. Muthamaki wake ni wa tene na tene, naguo wathani wake ukinyagira njiarwa na njiarwa. Mwathani uyu arotuiguirira tha. Ngai uyu aroturirikana. Ngai uyu arotuhotanira. Ngai kuria thiria kumagomanaga magetha gia kuria na gia kunywa ni kugayane ni itonga, ni kugayane ni aria mari hinya, ni kugayane ni katero. We Ngai ika maundu ma kugegania. Ndagutia muno we watuma turikie Daniel 4. We Ngai wa iguru muno, tukiingira thiini wa ibuku ria Daniel 5 we Ngai ndahoya roho wa ugi na umenyo na utauku, na ndahoya kuhithwo muno niwe muriithi uri tha na kumenyererwo niwe. Hitha kigongona giki, hitha thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Tuhithe ni tondu ni uri hinya ona ni uri uhoti. Ndaria kirathimo iguru ria thuria ya, ndaria kirathimo iguru ria atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ndaria kirathimo iguru riao. Mahithe tu we uyoretwo ni tha, mahithe tu we Ngai wa iguru. Tuhithe tu tondu tubatarite kuhithwo niwe, tubatarite kuhithwo niwe Ngai. Tuiguirire tha, tuiguirire tha, we mwene uhoti, we mwene hinya, ritwa riaku rirogoco. Ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko ma andu aya, hitha mawira ma andu aya Mwathani, hitha biashara ciao, hitha makambuni mao. Ngai kigongona kia matu-ini hitha wira wa moko mao, na ureke mauhithe kigongona-ini giaku githeru, ke mauhande kigongona-ini giaku githeru, nigetha uhitha mawira mao no mariririe, no mahotanire Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tugetikia ni uri hinya na ni uri uhoti, na tugetikia kai mawiko maku ni manene, kai uhotani waku ni munene, kai ugitiri waku na kuhithwo niwe ni kunene. Ni thengiũ Ngai, ni thengiũ Jesu kigongona kiama. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe marutaga indo ciao wira-ini waku, ndukanareke magie na merirwa, na aria managia na merirwa Ngai wira-ini waku, Jehova mahonokie. Ndukareke andu magie na merirwa iguru ria kuruta indo ciao nyumba-ini yaku, ndukanareke magie na kwirira. Maiguirire tha no maruirire, no mahotanire muriithi mwega. Ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, makiumagara na makihunduka, umagarania hamwe nao, no maturie wega-ini waku. Ni thengiũ Jesu kigongona kiama. Twiga hariwe tumenyete we niwe thayu witu, na we niwe hinya witu, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega,
ngokinyia hau ndimutige moko-ini ma Susan Wainaina na moko-ini ma Ibrahim Musili nigetha tuingire tabarĩra-inĩ itu ya Racũriai Imone. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩenda kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ ndũkũrio nĩ mũndũ, namba citũ cia ũtungata ũcio ciĩ hau 400-1981 na ĩyo nĩ paybill number 880-100. Nĩ ũkuona namba citũ cia thimũ hau, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Maraki 3 Kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 400-1981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.